Onjoria thoko-inĩ ya Gikomba gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa thoko ya Gikomba kumunda mwaki. We might see more scarcity in water and we might have our livestock affected. Thirikari kuga namba ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu yahota kuongerereka thutha wa mbura ya kĩmera gũcererwo kura. Na aikari a itũra rĩa Majimbo Embu gũikara na hahũ ya mũtuthũko wa mĩrimũ ya maĩ kumana na maĩ mao gũkorwo mena gĩko.